Ngai wa Kĩrĩnyaga. Gĩtaro kĩa gatagatĩ gũkorwo kĩgayũkanĩte na mĩthingi ya kĩũteti nĩ ũndũ ũreyumĩririe na njĩra nene mwaka-inĩ wa 2024 na kĩhonia kĩa njatũkano ĩno kũringana na arĩa marũmĩtie ũgĩkũyũ nĩ mĩhĩrĩga yothe ikũmi nĩyo kenda mũiyũru ya gĩkũyũ gũcokanĩrĩra na gũcira. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mahoya ma kũhinga mwaka kĩhumo-inĩ kĩa mũgĩkũyũ kĩa mũkũrwe wa Nyagathanga, mũtongoria wa kĩama gĩa TND Thuo wa Mathenge agĩtongoria gũikia rĩtana rĩrĩ. Kuma Mũnjirũ kũrĩkĩrĩria na Wamũyũ nĩwe warĩ wa mũico. O mũhĩrĩga o mũhĩrĩga ũke ũthondeke thingira wake gũkũ. Na twathondeka thingira ũcio-rĩ, nĩtũkwanjia kuonia ciana citũ na ciana cia ciana citũ kĩhumo gitũ. Na nĩguo kũhotithia ũhoro ũcio gũkinyanĩra, Mathenge augĩte harĩ bata wa gĩikaro kĩu kũhumbwo riri mwerũ nĩguo gĩtuĩke kĩgucĩrĩrio kĩa Mũgĩkũyũ ũndũ ũmwe na agendi arĩa marabatara gũthoma mũikarĩre wa Mũgĩkũyũ. Tondũ ona haro rĩrĩa ĩrarũo mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩ thĩinĩ wa ma MP, ĩrĩ thĩinĩ wa ma senator, gũtirĩ mũmbaruya ũroima na kũu agoka akahũra rĩgathĩ. No ithuĩ tũrahũrana tũrĩ kĩ? Gĩkũyũ! Nĩ kĩĩ kĩamũrĩire inyuĩ? Thirikari ya kaũntĩ ya Murang'a kũrĩa nĩkuo gĩikaro gĩkĩ kĩrĩ ĩgĩthingatwo gũkĩramata na kũnyita itemi harĩ gũgĩthondeka werũ nĩguo ona gũthugunda mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikari a wandi ya Gaturi. Nĩ ngũria ona Ndindi Nyoro ona mũndũ wĩtagwo Ngavana Kang'ata ithuothe tũrie atĩrĩrĩ, mbeca iria cikoragwo cirĩ cia tourism rĩ, iria ciheagwo kĩgongona gĩkĩ rĩ, cithiaga kũ? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũkũrwe wa Nyagathanga, njĩta Kamau wa Mwangi.